Eithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ mahinda mangĩ mega tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka guothe bũrũri-inĩ na ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũthiĩ thĩinĩ wa matemwo tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka. Naona bado tear gas iko njiani. Na sisi sio wenda wazimu. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kuga nĩ irecũrania gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ ya kiumia angĩkorwo ambunge a mwena wa thirikari nĩ makahĩtũkia mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani. Kĩgomano gĩa thikũ ithatũ gĩa kahũa kĩrĩa kĩrahanĩka kaunti-inĩ ya Meru gũkinya mũthia ũmũthĩ gũkũ arĩmi makĩũria thirikari ĩkĩrĩre hinya ceceni cia ũthuthuria wa kahũa nĩguo magĩe na magetha maingĩ na mega. Na maabitha a borithi kuma Juja kũhithũkĩra kĩganda gĩa ũthondeki wa njohi njĩkĩrĩre mũkana itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road na kũhithũkia indo cia ũthondeki wa njohi cia mũigana wa ciringi 300,000. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna Kuria Kimani gũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa kũhũthĩra igoti rĩrĩa rĩendekithĩtio rĩa waki wa nyũmba gũcambicũra mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni mwĩroreri mwende Gĩkũyũ augire kũrĩkanĩra gũtigiragia ndeto cithiĩ ũru. Ũmweranĩire atĩa na mũtongoria waku hĩndĩ ya gĩthurano kana mbere ya gĩthurano na mũkinyanĩtie? Ũcio nĩ wĩira mũiganu. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kũrĩ na ũhotekekanu wa gũcokereria mĩrũrũngano ya o kiumia ya ngwatanĩro ya Azimio angĩkorwo ambunge a mwena wa thirikari nĩ megũteithĩrĩria kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga kũhĩtũkio kwa mũtaratara ũyũ nĩ gũkuongerera ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Akenya. Rĩtana rĩrĩ nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua akiuga mĩrũrũngano yanateithĩrĩria hau kabere gũkorwo thirikari ĩgĩka maũndũ ũrĩa mũingĩ ũrenda. Mwaũra wa Ndũng'ũ na riboti ĩno. Kiumia gĩũkĩte mendekithia ma watho wa kĩgĩna magĩtamanio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri kwaya bũrũri ũcoke mĩrũrũngano-inĩ thutha wa atongoria Azimio kuga ĩno noyo njĩra ya mũthia ya kũrũgamia mũtaratara ũyũ. Akĩaria mathiko-inĩ ma tatawe ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka ũyũ nĩ mũgarũ na ciĩranĩro cia thirikari ya President William Ruto, amu sekta cia mũhũri biacara wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩcio itongoretie harĩ mendekithia ma nyongerera ya igoti, na rĩu augĩte Azimio ĩngĩkahotwo mbunge-inĩ kumana na ũkunderu wa namba hatirĩ ũndũ ũngĩ o tiga kũhua biringi ya mĩrũrũngano. Sisi kama wanaazimio tunasema kwamba kiwango ambacho wana Kenya wanaulizwa walipe ushuru huo haiwezekani. Umaskini ni mwingi, COVID kwanza ilianza, na kwingineko duniani kote serikali za dunia zinajaribu kuona vile wananchi wanaweza kujimudu, lakini hapa naona bado tear gas iko njiani. Na sisi sio wenda wazimu, tulisema hivyo. Na kuna mambo mengi, cost of living, gharama ya maisha ambayo haiwezi kustahimilika. Igongona-inĩ rĩrĩ Senator Dan Maanzo augĩte thirikari ya President William Ruto nĩ ũranĩtwo kaimana na mũgambo wa Kenya na rĩu akauga ũteti wa gũcokanĩria gĩcigo gĩkĩ nĩ ũkũnyitithio thing'a rungu rwa Kalonzo Musyoka, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Mike Sonko. Ruto akuwe rais na lazima nikae nikimkumbusha ni ile kura Sonko alihama nayo Azimio akaenda Kenya Kwanza, hiyo ndio ilifanya ashinde. Kama si Sonko angeshinda, kwa sababu siasa haizi kututenganisha. Yeye akiwa upinzani, mimi nikiwa kwa serikali, uhusiano wetu yeye kama relative wa hii familia hatuwezi kosana ama kumkana sababu ati yako upinzani. Gicheru na family yaku. Ndereti ya Azimio gũcoka mĩrũrũngano-inĩ nĩ ĩhũrĩtwo njeki nĩ Martha Karua kũrĩa anyitanĩire na ateti angĩ mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ mũnini wa meya wa Nyahururu. Gũkũ Karua akiuga thirikari cia nahau kabere cianang'etherwo na mĩrũrũngano Akenya mangĩaga kũiganĩra na mamwe ma matua. Rĩu akĩũria thirikari ĩtĩye gatiba mĩrũrũngano yacokereria. Kwa wale hawajui historia, maandamano ndio inaleta mageuzi kwa hii nchi. Tiga nĩ maandamano thirikari ya KANU ĩtingĩagũire. Na wĩra wakwa ndĩ Azimio ti wa kũbũrĩra thirikari rũbĩ kana kũmĩgoca. Wĩra wakwa nĩ wa kũmabĩka na ngwĩkara ngĩmabĩkaga nginya kĩrĩa kĩothe wĩrĩrwe ũkĩone. Na rũciũ ndakorwo thirikari-inĩ makorwo anja, wĩra wao ũgakorwo wa kũmbĩka, ti wĩra wa kũnyinĩra. Atongoria angĩ arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ magĩtongorio nĩ seneta wa Laikipia John Kinyua magĩtetera thirikari maugĩte mendekithia maya marongoreirie gũtura mĩeke ya mawĩra makĩria tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia raithi kũrĩa thirikari ĩrongoreirie kũrengaga aruti wĩra a thirikari gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mĩcara na ũguo makahoya mũng'ethanĩro ũmahe ihinda. Nĩ twereire andũ atĩ anake aitũ nĩ mekũheo mawĩra na nĩ ndetĩkania na acio marauga na nĩ ndetĩkania na finance bill hau ĩrauga atĩ Joshua Irũngũ arengwo gĩcunjĩ gĩa 3 na Kaba Metho arengwo gĩcunjĩ gĩa 3 na andũ othe mena indo ciao. Najua wataunga mkono huko kwa sababu hii mambo unaambiwa mambo ya helicopter, sijui helicopter haifanywi ikati kodi, hakuna kitu kama hiyo. Kai Kenya kuna helicopter sigana. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩthiĩ na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna Kuria Kĩmani nĩokĩrĩire atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro akiuga makoretwo makĩhũthĩra rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 3% rĩrĩa waki wa nyũmba cia raithi kũhaka ndoro mũtaratara wothe wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Akĩaria arĩ mwena wa Naivasha kũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩraharĩria riboti ya mũthia ĩgiĩ mũtaratara ũyũ mbere ũtemanĩtio mbunge-inĩ, Kĩmani augĩte mũtaratara ũyũ ũgatemanio mbunge-inĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte na ũgakorwo ũgĩikĩrio kura gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ no ti mũtaratara ũrĩ wothe hamwe ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ Mwaura Wagunya. Thikũ 3 mbere ya mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũtemanĩtio mbunge-inĩ gwa ithoma rĩa kerĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ ĩthiĩte keheri kũharĩria riboti yayo ya mũthia ĩgiĩ mũtaratara ũyũ mbere ya ũcokete mbunge-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kĩmani ĩtanyĩtwo kũmũrĩka werũ icunjĩ iria ciatũngirie ũregani mũnene hĩndĩ ya kũngania mawoni ma mũingĩ nĩguo kũitabanĩria mogarũrũku na gũkuruhania mendekithia marĩa maheanirwo nĩ anyiti itemi kuma honge itiganĩte. There's thousands of pages of documents. We are going to be in agreement as members of this of the committee, and we will be tabling our report again on Tuesday. We hope to have to table our report on Tuesday, and now therefore proceed with the other stages of second reading, committee of the whole house, that reading, and hopefully by the end of next week, hopefully if we get approval of the House Business Committee, then we should have completed the discussion and all the debate. Harĩ rĩendekithia rĩrĩa rĩkoretwo rĩgucĩrĩirie ndereti hiũ rĩa aruti wĩra kũrengagwo gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mĩcara yao ta kĩgĩna kĩa nyũmba. Kamĩtĩ ĩno ĩrerĩkana gwĩcũrania kũnyihia gĩcunjĩ kĩu kuma 3% nginya gĩcunjĩ kĩa 2%. Ũndũ ũmwe na yeherie rĩendekithia rĩa andĩkani kũrutaga gĩcunjĩ o ta gĩkĩ. As the executive, we have gone and we've sat down and we said to create an incentive for people to save, can we then say that the withdrawal will be will not have taxes? And the answer is yes. Gĩcunjĩ kĩngĩ gĩtanyĩtwo gũtabanĩrio mogarũrũku nĩ rĩendekithia rĩa gwĩkĩra igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 15% kũrĩ athondeki a thinema cia nenda-inĩ, makĩria kũrũmĩrĩra ihoya rĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ kũiguo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa weranĩire kwamba kũrĩtabanĩria mogarũrũku kwa ihinda rĩrĩ. I have told the ICT committee and the finance committee to work on it. Let's give them a bit more space. I think let us allow them kidogo wajipange. Maya nĩ rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa mbunge gũkahĩtũkia mũtaratara ũyũ mbunge-inĩ mbere ya bajeti ĩthometwo nĩguo kũmĩhotithia gũtabanĩria mũingĩ kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria meranĩire ũndũ ũmwe na kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Tukienda kila pahali wanataka barabara, wanataka maji. Wanataka fertilizer ikuwe subsidized. Wanataka mama wazee over 70 years wapewe haki yao. Hii pesa we must collect it from somewhere. Kumana no mũtaratara ũyũ rĩu ũtigĩtwo moko-inĩ ma mbunge nĩguo kũhĩtũkia kana kũũteanĩria mbunge-inĩ kiumia gĩũkĩte, kũrĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ no nginya thirikari yeherie mũtaratara ũyũ mbunge-inĩ ũrĩ wothe, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũgacũngĩrĩria ndũgamano hiũ hĩndĩ ya kũikĩria kura mbunge-inĩ. They are lying to the public because a bill is not voted as an omnibus bill, like of those of the opinion say aye and those of the opinion say nay. Decisions on the bill are clause by clause. So we have to go through every clause and agree. Do we agree on this clause? This is the proposed amendment. Do we agree on this? And if they have a better idea, they can actually bring an amendment at the floor of the House. So please stop misleading the public. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria thibitarĩ-inĩ itiganĩte thutha wa ministry ya kĩgĩna kũrekereria kĩgĩna kũrĩ rũhonge rwa NHIF. Ona gũtuĩka minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha harĩ ndũmĩrĩri yake ndanahithũria mũigana wa mbeca iria thirikari ĩrekereirie, kũrerĩkana kũrĩ na thirĩ wa mabirioni ma mbeca iria thirikari ĩrĩ nacio cia gũkorwo ĩtarĩhĩte NHIF. O kahinda-inĩ kau, minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ arutĩire mũkana andũ arĩa makoretwo magĩcogera mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe matigakorwo magĩtĩkĩra kũrigita andũ arĩa marĩ na kandi cia NHIF. A very, very honored guest, the Cabinet Secretary. I don't want to nitaonekana vibaya, sio? We had small challenges and delays on disbursement of funds to the National Health Insurance, NHIF Fund. However, I am happy to report PCS, as at this morning, I received a call from Treasury that funds have now been disbursed to NHIF. And now, the facilities, which I'm sure this is one of them, once your claims are verified, you are going to receive your payment. I want to call upon all other healthcare providers that they resume services, those that had stopped, as we process claims and ensure that we make payment. But again, I want to assure you that I am not going to oversee graft. I am going to ensure that we optimally use the scarce resources that are allocated to us. Kenyans really want to benefit from that universal healthcare program, and the support of an efficient NHIF is absolutely critical. I have taken very positively, and we have taken positively, your message about corruption, ufisadi, and the way you quickly worked with the president to deal with the KEMSA problem. Extend that whip to other institutions where people are misusing public resources, especially in the delivery of health to our people. Let us fight corruption. Let us make sure that we deal with that particular issue. Na riboti ĩyo ĩgiĩ kũrekererio mbeca kwa NHIF nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, na kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũitwo nĩ mata nĩ gũkorwo nĩ ekũrĩa nyama. Ndĩrehoka harĩ ũmwe wa mwĩroreri wakwa ũragĩkorwo agĩkĩnjumĩkia mwena ũcio ũngĩ, nĩkĩo wona ndaitwo nĩ mata ngagũcũnga mũhera twambe tũikĩrie. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia Sato May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic Bouquet ya 999 bob ama D-Smart Bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. Star Times, furahia maisha kidijitali. Coming soon, an all new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. Beba chapaa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu ushinde chapaa bonus ya hadi 500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuktuk, pikipiki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 150, chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account name. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Kĩgomano gĩa thikũ 3 kĩrĩa kĩrarehete hamwe anyiti itemi ũrĩmi-inĩ, wendia na wendia wa kahũa, ũndũ ũmwe na athomi na atongoria icigo iria irĩmagwo kahũa nĩ gĩtirihirwo taũni-inĩ ya Meru na rĩtana rĩa kũhanyũkia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa. Agĩtiria kĩgomano gĩkĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Tũrĩa nĩme tũrĩa tũgũmĩire ũrĩmi na wendia wa kahũa nĩ tũrutĩirwo mũkana mũrũrũ rĩrĩ thirikari ĩhĩtĩte kũgacĩrithia rũhonge rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi a kahũa nĩ mona baita ya wĩra wao. Asante waziri wetu, please be seated. Kũringana na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩĩguna na baita ya kahũa na kũhinyĩrĩria arĩmi, akiuga cartels nĩcio mũhĩnga mũnene ũrĩmi-inĩ wa kahũa. I want to tell them, even if they spend how much, even if they do what has never been done, the reforms in the coffee subsector are unstoppable. And this sector must be sorted out, and the coffee farmer must prevail. The coffee farmer must get value for his sweat that is commensurate. Oho Gachagua nĩeranĩire thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũthingatithia maũndũ marĩa mendekithirio hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kwa ihinda rĩa thikũ 90 ciũkĩte, rĩu akĩendekithia kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩngĩ nini kiumia gĩũkĩte nĩguo kũhĩtũkĩra mendekithia macio mbere ya gũcemania na ambunge na maseneta kũbanga ũrĩa mawatho ma kahũa magũcenjio. Assure the coffee farmers that this conference was not a talk shop. I want to assure them that this is a very serious forum with a commitment at the highest level of government that this coffee subsector must be sorted to the benefit of the coffee farmer. It is urgent and it must be concluded before the end of the year. Handũ-inĩ hake minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩeranĩire kũnyitana na mũrunawe wa wonjoria Moses Kuria gwetha thoko ya kahũa mabũrũri-inĩ ma na nja, ũndũ ũrĩa ũkindĩrwo nĩ ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. To go the extra mile to burn that midnight oil to ensure that we increase production in coffee. Go market the product, we will also do the same. Mtu akasema hivi, anything minus marketing, we want to market our coffee as we go back home. Anything minus marketing is like winking to a beautiful girl in darkness. Hamwe na mendekithia marĩa maiguithanĩirio nĩ kũgacĩrithia ũthuthuria wa kahũa nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi akĩhanda arahanda kahũa ga gĩkĩro kĩa igũrũ, kũgacĩrithia wendia wa kahũa mabũrũri-inĩ ma na nja na kweheria mawatho marĩa marĩ mũhĩnga ũrĩmi-inĩ wa kahũa, hamwe na mangĩ ta ũrĩa mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ Joyful Wandeto aratarĩria. Coffee is over-legislated, and that is why it has so many bottlenecks in the value chain. Review laws to eliminate this cross-ownership that allows one to become a miller, a marketer, an auctioneer, etc. And I think we discussed at length. Mangĩ nĩ gũtigĩrĩra kahũa karĩrĩhagwo na ndora handũ ha ciringi, kuona ona nja wa bũrũri karĩhagwo na ndora, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra athaki na ateng'eri arĩa macindanaga mahenya nja wa bũrũri nĩ matuĩka mabarũthi a kahũa. Our athletes are blooded, Nike and the rest. Why can't they be branded something to do with Kenyan coffee? Kũriũkia kahũa, macani na iria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Rigathĩ ehokeirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka kumana na ũrĩmi wao. Kĩgomano kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na wendia wa kahũa kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere kaunti-inĩ ya Meru nĩ kĩingĩrire thikũ ya gatatũ na ya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Anyiti itemi magĩcera mũgũnda-inĩ kwa mũrĩmi ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩrĩma kahũa kaunti-inĩ ya Meru. Charles Mũtuĩri nĩ gatagatĩ ka arĩmi arĩa mekĩrĩire mũno ũthuthuria na ũrĩmi-inĩ wa kahũa, agĩtarĩria atĩ harĩ o mwaka kahũa gake nĩ kamũheaga makĩria ma ciringi 200,000. Ona kũhana ũguo nĩ aragĩkorwo akiuga atĩ kwaga gĩthomo kũrĩ arĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mathũkĩtie ũrĩmi wa kahũa. Gacunga mũhera. Mũthenya wa gatatũ na wa mũthia wa kĩgomano kĩa anyiti itemi sekta-inĩ ya kahũa, arĩmi, ataramu na atongoria a ngathĩ itiganĩte nĩ magĩire na mweke wa gũcera mũgũnda-inĩ kwa ũmwe wa arĩmi a kahũa itũũra-inĩ rĩa Kĩremene, Imenti ya Rũgongo. Charles Mũtuĩri ambĩrĩirie ũrĩmi wa kahũa mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, agĩtarĩria ũrĩa ithe amũheire itina 100 cia kahũa kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ. Kwa factory nilikuwa nafanya maajabu juu kwa hiyo miti 100 nilikuwa navuna 600, although sikuwa natumia teknolojia ya saa hii, kuwa nalima tu. Thutha ũcio acokire kwandandũra ũrĩmi wake kũhĩtũkĩra mĩgũnda ya gũkombora, na oho akĩambĩrĩria gũthoma na gũthuthuria ũrĩa angĩgacĩrithia ũrĩmi ũyũ nĩguo ũkorwo ũkĩmũhe baita. In 100 stems utakuja gundua kumbe ile inasaa ni 50 ama ni 80, na unafanya the same and it is in the same samba ama ni namna gani? Si hiyo tunaanza kusema kwanza nitaenda hasara mpaka lini? Mboka ninafanya, mbona ninafanya kila kitu the same, then production iwe hakuna, ni mti mmoja mmoja unasaa. Ndio hiyo tukaenda tukiwa watu wanne Kenya kujua ni kwa nini wao usai. Kuma itina 100 cia kahũa rĩu arĩ na makiri o gĩtina gĩkĩmũciarĩra kiro 50 cia kahũa, na harĩ mwaka magetha maya mamũheaga mbeca itanyihĩire ciringi 200,000. Nimeendelea kulima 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 na Baadaye nikakuja weka factory yangu juu nilikuwa naruhusiwa, ukiwa na eka 3 mpaka 5 ndio unaweza pewa license. Nilipopata hiyo nili apply license ya pulping na nikapewa. Thabarĩ yake ona kũhanũra ũguo ndĩagĩte mĩhĩnga. Wa mbere akĩũria thirikari kũgacĩrithia ceceni cia ũthuthuria wa kahũa nĩguo arĩmi gũkorwo makĩhanda mbegũ cia gĩkĩro hamwe na mahũthĩro mangĩ marĩa marabatarania ũrĩmi-inĩ ũyũ. Najua risasi tunategemea serikali. Najua serikali nayo kuna saa ingine imeshindwa kufund hawa researchers. Siku hizi CRF haifanyi vile ilikuwa mbeleni. Oho akĩenda thirikari kũgacĩrithia motungata ma maabithaa a ũrĩmi matũũra-inĩ nĩguo arĩmi makahota kũgĩaga na mĩcemanio mahinda kwa mahinda kwarĩrĩria ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao. Mũtuĩri oho akĩũria mbeũ njĩthĩ kũgeria ũrĩa mangĩambĩrĩria ũrĩmi wa kahũa ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩthondekera mawĩra. Ikiwezekana serikali support youth ndio muti, nani na anything hata kwa farm input ama kwa nini ama seedlings. Unajua mtu ataanza na miti 100 ama 50 tu, for with wa 50 tu kwangu ni pesa mingi, ni kilo kama 5000, and with 5000 if you multiply even by 20, by 30, by 50, by 80, ni pesa. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahithũkĩire kĩganda kĩmwe mũciĩ kwa mũndũ na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthondeka njohi na njĩra ya ngungo. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno borithi nĩ mahithũkirie njohi ĩrĩa yuma kĩganda-inĩ gĩkĩ na indo ingĩ cia ũthondeki wa njohi cia mũigana wa makĩria ma ciringi 300,000. Maya mokĩte o rĩrĩ rũhonge rwa wathani wa matũũra rũgacĩrithĩtie haro ya kũhĩtana na njohi cia ibango na ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Borithi rĩu merekeirie mbara ya kũhĩtana na njohi njĩkĩrĩre mũkana mĩciĩ-inĩ kĩrorerwa kũrĩa athondeki a njohi njohi makoretwo magĩtwarithia mĩhang'o yao kuona nĩ mĩciĩ ya andũ kĩũmbe na nĩ mĩkirimanie, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na kuna watho matekũmenyeka. Nyũmba-inĩ ĩno ya rumu 4 itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road nĩkuo njohi ngananie ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩa maigĩrĩra na thutha-inĩ kwenderio anyui a njohi mwena wa Gatũndũ, Ruiru, Juja na matũũra mangĩ marĩa marigicĩirie. Yenyewe ni boma ya kifahari, lakini wananchi ni wamekuwa wakisikia wakiona, lakini kufikia jana walithibitisha ile kitu wamekuwa wakisuspect kila siku ni kitu iko, na ndio wakatuita sisi polisi, tukaungana na wananchi wetu tukakuja tukapata iko pombe inapikwa hapa. Thutha wa mũingĩ kũheana riboti cia ũthondeki wa njohi ĩno ngananie, borithi mwena wa Juja ũmũthĩ matinda mahũrĩte kambĩ mũciĩ-inĩ ũyũ kũrĩa mahithũkĩtie njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthondekwo o ũndũ ũmwe na indo cia kũmĩthondeka ta citric acid. Shukuru wananchi sana na polisi wetu. Ami naomba sana wenye wanajua kila mahali, sababu tumeamua kupigana hii vita ya pombe. Tumesema hii area hatutaki pombe, na sio hii area peke yake, Juja yote hatutaki pombe, na mtu yoyote anapiga pombe ajipange, either aondoke arudi makwao ama amue abadilishe biashara. Kũringana na kamanda wa borithi Juja Phyllis Muthoni, borithi oho nĩmarĩkĩtie kũhithũkia ethanũ ĩrĩa ĩgwĩkĩrĩtwo mĩtũngi-inĩ, thigara, mĩhũri ya rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA hamwe na indo ingĩ. Na vile tumeuliza mwenye ambaye tumeshika, tumeambiwa hiyo ni kitu inaitwa citric acid ambayo inawekwa kwa hiyo pombe, lakini mwenyewe hata hajui ni ya nini, lakini nafikiria ni ya kuongeza mataste ya hiyo pombe. Sigara ambayo tunaona hapa carton 6 zimepatikana hapa. Kulingana na mwenyewe ametuambia amenunua, lakini tukisiangalia, although tutasipelekea wenye habari watueleze hizi sigara kama ni sigara zinakubalika, bado tutasipeleka kwa wale wata analyze na kutueleza kama ni vizuri kwa kufutiwa na binadamu. Mũndũrũme ũmwe na ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo agĩikara na bamĩrĩ yake gũkũ nĩarĩkĩtie gũikio ngono, borithi magĩtanywo kũmũhũnga mahũri makĩria matanamũkinyia igoti-inĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, Muthoni acakaĩte atĩ njohi ĩno ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo hakuhĩ na mĩciĩ kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa ciana, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaiga ũgwati-inĩ na gũthũka kwa ũgima wao wa mwĩrĩ. Sio nyumba ambaye zinaweza kuwa converted ikuwe ni industry ya kutengeneza pombe. Watoto ni wadogo, Watoto ni wengi area hii, na pia hata nikiangalia hizi manyumba naona hapa sio ya watu wachache, ni watu ambaye kuna wazee pia, ambaye vitu kama hizi ni habari ambaye si ya kujenga, na pia ikipikiwa pombe kama hapa, afya pia inakuwa si mzuri kwa wale watu wanaishi karibu na hapa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, arĩmi a mbamba kuma mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu marĩ na mwĩhoko wa kũgacĩra kwa magetha mao ma mbamba matukũ twerekeire thutha wa kũrugũrio kwa mũthemba mwerũ wa mbamba ya GMO BT Cotton ĩrĩa mambĩrĩirie kũhanda mĩaka 3 mĩhĩtũku na ĩrĩa ĩronekana gwĩka wega mũthemba ũyũ ũkĩringithanio na wa hau kabere. Arĩmi aya maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene magetha mao nĩ mekuongerereka na gĩkĩro kĩnene o ũndũ ũmwe na kwarahũka kwa rũhonge rwa Ngora. Vambeyo ĩrĩa ĩramenyekana ta GMO BT Cotton nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kwĩ arĩmi a bwandi ya bũrũri gĩcigo mbunge kĩa mbere igũrũ nĩ ũndũ wa ũhoti wayo wa kũvecana maciaro maita mathatũ kwĩ vamba iria makoretwo makĩvanda na vau gabere. Mũrĩmi Joseph Nyaga nĩ ũrĩmĩte vamba ĩyo gwa kavinda ka mĩaka 3 na nĩaratarĩria maciaro mayo vai wa eka ĩmwe nĩ tani 1 na kwoguo vai wa eka nĩarabota kũthondeka makĩria ma 30,000 igũrũ kwĩ mũrĩmi ũrĩa ũrĩmĩte vamba ĩrĩa ya tene. Ningiuga vamba ya BT ni mbega, ina maciaro mengi tondu wavanda eka ĩmwe nũraketha nginya tani 1 ũmĩtunzĩte ũmĩthondekete wega, lakini vamba ĩrĩa twavanda gĩtambo twabĩtaga at 89 yatũbecaga kiro 300 kwa eka 1. Akathiĩ na mbere na gũtarĩria ngarama ya gũtungata vamba ĩyo nĩ nini mũno nĩ tondũ nĩĩravota kũvũrana na tũtambi, mĩrimũ na ũndũ ũmwe na kũmĩrĩria riũa inene rĩrĩa rĩrũgamagĩra mĩena ĩtiganĩte ya mbere ya igũrũ. Ndawa wethagĩra vamba ĩyo ya tene twagũraga ndawa maita 12 nĩ ndwa wa ndundu, lakini BT nĩ ndigĩrĩrie wa ndundu ciĩtagwo igunyũ, tũciĩtaga igunyũ gũkũ. Koguo rĩu gũtikũbĩra nĩ ndwa igunyũ, kĩrĩa ũrabũra tu nĩ kũbĩra nĩ ndwa tũpecu tũtũ tũingĩ tũnini kĩndũ ta white fly, mealybugs kana mites, lakini iria ciĩtagwo bollworms iria cievangia biũ mũrĩmi atakũmenya icio nĩ ndigĩrĩ nĩ ndigĩrĩrie. Kũringana na ndagĩtarĩ Paul Chege, mũtaaramu wa mĩmera nĩaragweta mbamba ya BT ĩrabatara kũvũrwa ndawa maita merĩ tu wa kĩmera na ndĩrĩ na maũgwati wa mũnthe kwĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũrĩmi ona kana tĩri wa mũgũnda wake. Mĩario ĩragwatwo mbaru nĩ arĩmi arĩa mamĩrĩmĩte. BT cotton is safe and it has been grown for now close to 30 years without any incident of any health incident or concern. Kuma rĩrĩa twabandaga ĩyo ngũrũ ĩyo ya mĩaka ĩyo nabandire ĩyo ĩrĩ neno ĩno ndĩramĩketha maita mathatũ kwa ũrĩa nabandaga ĩrĩa ĩyo ĩngĩ, koguo kethira rĩu nĩ ndona ĩkĩruta na ĩna nĩ ĩratonyia mbeca. Kavinda rĩkau kamĩtĩ ya mwanya mbunge ĩgiĩ ngirigaca ĩrĩa ĩracerete mĩgũnda ya arĩmi ya vamba ya BT ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Matayos Godfrey Odanga ya kũrĩa ĩkiuga ũrĩmi wa vamba ĩyo nĩ ũkũvotithia arĩmi kũrĩma mbamba ya kũigana ya kũringa iganda cia nguo bũrũri-inĩ gũkũ makĩranĩra kũvĩtũkia watho mbunge ĩrĩ kũgacĩrithia sekta ĩyo. And we want to ensure in that law that if we have to import any material, textile materials, they must be there only to fill the gap or to look at where our deficit is. Kuona mawega nĩ mengi marĩa maraumana na mĩmera ya GMO, kamĩtĩ ya bunge ĩkĩrĩte na kwĩ rũhonge rwa biosafety kũthomithia mũingĩ maũndũ megiĩ GMO nĩguo kũthiria guoya ũrĩa marĩ naguo kwĩ indo cia GMO. Ta rĩu onaga tũkĩreterwa mbembe kuma ta kũndũ ta Brazil na US, na andũ acio nĩgetha tũreterwo mbembe kuma kũu makoragwo ma embrace biotechnology. Ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ tũtangĩ embrace biotechnology nĩgetha tũkoragwo na maketha ta macio mao? Vandũ Kameme TV nĩ mwena wa Kanyuambora gĩcigo mbunge kĩa mbere ya igũrũ kaunti ya Embu. Niĩ Bita Dennis Fundi. Njĩtĩkĩria tũthũmũre o rĩngĩ, ndũgathiĩ kũraya, hena mangĩ maingĩ na nĩ maku we mwĩroreri. mado nani? Safi, tunasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto Live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? True to our game. It's time to ignite your passion. Astonishing. He finds that top corner. Thrilling. That's great effort. It's a fabulous goal. What an incredible goal. Electrifying. De Bruyne has got a goal. Invigorating. How good is he? Stay in the game. Catch all the upcoming entertainment of this season on Supersport, only on DSTV. Ladies and gentlemen, welcome to Gospel Live Explosion 2023. Kiumia mweri 11 June nĩtũkũharĩrĩirie mwago mũnene kũrĩa Ruiru Stadium kwambĩrĩria thaa inya cia rũcinĩ. Kĩgoco kĩringithio nĩ Martin Janet, Lois Kim, Karango wa Mũraya, Nelly Wamami, Ben Githae, Stephen Kasolo, Njoroge James, Sami Irongo, Thomas Moinami na Gege. Special appearance ya Samido, Waithaka wa Jane, Jose Katutura na Gege. Igongona rĩgekĩrwo riri nĩ Reverend Ben wa JCM. Kũingĩra nĩ free. Tũgĩthiĩ na mbere mwĩroreri mwende nĩ atĩ arutwo 72 kuma thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa airĩtu wa Wanjohi kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku gĩa KCSE nĩ matugirwo na iheo mwanya mwanya nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Igongona rĩa gũtuga arutwo aya rĩkũhumbĩtwo riri nĩ ngavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha gatagatĩ-inĩ ka arutwo angĩ aingĩ a tene kuma thukuru-inĩ ũyũ. Wanjikũ Wambatia na riboti ĩno. Thukuru wa airĩtu wa Wanjohi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũtugĩtwo na iheo itiganĩte nĩ ũndũ wa kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa gĩbũrũri. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Matilda Chalo augĩte arutwo 72 nĩo marekĩte wega mwaka-inĩ mũthiru na kũgĩa na marks cia kũmahotithia kũingĩra yunivasĩtĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. We are awarding students, 72 students who qualify to go to the university in 2022. We are also very happy that he has initiated the project of building an administration block, which is going to be a one-floor complex. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo, Kyalo augĩte ona thengia ya gũkorwo thukuru ũyũ ũgĩka wega mathomo-inĩ ndwagĩte mathĩna kĩondo rita, akiuga arutani makoretwo magĩtungata arutwo rungu rwa obici ĩno ya mabati. The challenges we encounter in this place, first and foremost, is the cost of construction in this place, because it stands on unstable ground, unstable soils. So for one to do a construction, it is very expensive. Mwena-inĩ wake, gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩeranĩire kũnyitanĩra na atongoria angĩ a Nyandarua nĩguo kũhumba riri thukuru ũyũ. Alumni nĩ matongoretie nĩ twauga nĩ tũkuongerera 500,000 tũthiĩ na mbere gũcaria nginya resources kũndũ kũngĩ tũtigĩrĩre cukuru ĩno nĩ yatuĩka center of excellence thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Hamwe na ũguo, Gavana Badilisha nĩarugũrĩtie mwako wa wabici njerũ thukuru-inĩ ũyũ, mwako ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 23 kũringana na mũrutani mũnene. He has done the groundbreaking. The parents have already collected about 4 million, and we are looking forward because it is really a multi-million structure. We are, the bill of quantities indicates that it is going to take 23 million. Mwena-inĩ wake, MCA wa Wanjohi Isaac Kũng'ũ augĩte arutwo a thukuru ũyũ wa Wanjohi nĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo arĩa akoretwo agĩtigĩrĩra nĩ magunĩka na kĩgĩna kĩa basarĩ. MCA wa Wanjohi ndaheanĩte basarĩ ya 440,000 support ciana 78 na hakwa kĩũmbe personally ta MCA ndĩna ciana igĩrĩ supportaga gũkũ thomithagia thĩinĩ wa cukuru. Hamwe na ũguo, Kũng'ũ nĩeraheire tabarĩra cia maĩ iria ikinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti thukuru-inĩ ũyũ akĩranĩra ingĩ nyingĩ makĩria. Tanaingĩra thĩinĩ wa ithurano nĩ twahoirwo borehole gũkũ ta county government na tũgĩũka tũkĩnyitanĩra na cukuru ũyũ kwenja borehole ĩ harĩa ĩrĩa ĩranyuo maĩ. Kwarĩ na thĩna wa maĩ tondũ mwarimũ ahũraga maĩ kuma rũĩ rwa Wanjohi rwĩ haha kĩanda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mbatia. Makĩria ya arigitani 2,000 a kwĩrutĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria kwamũkĩra mĩcara yao kwambĩrĩria mweri-inĩ ũkĩte mũbango-inĩ wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Arigitani aya makoretwo makĩrutĩra matekwamũkĩra mĩcara magĩthiũrũrũka mĩciĩ-inĩ gũtungatĩra mũingĩ, ĩndĩ kuma mweri-inĩ ũkĩte nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra mũcara o ũndũ ũmwe na kũnengerwo indo cia kũmateithĩrĩria gũtungatĩra mũingĩ ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Arigitani a kwĩrutĩra matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo makĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa makoretwo magĩcera mĩciĩ-inĩ na gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte kũrĩ aikari, ĩndĩ wĩra ũyũ ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ kuona matikoretwo makĩamũkĩra mbeca ona kana mũcara. No kuma mweri-inĩ ũkĩte arigitani aya nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra mũcara wa o mweri mũbango-inĩ wa ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ta ũrĩa gavana Waigũrũ anĩrĩire. Kwĩna community health workers 2120 1,120 na budget-inĩ tũkamekĩrĩra o mũndũ o mũndũ 2,500 nayo thirikari nene ĩkaruta 2,500. Waigũrũ augĩte arigitani aya makoretwo marĩ a ũteithio harĩ gũkinyanĩria ũtungata ũkinyanĩire wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ kuona nĩo monanaga na arwaru marĩ a mbere na nginyagia gũthomithia mũingĩ njĩra ya kwĩgita mĩrimũ na kũiga ũtheru. Korwo nĩ gũteithania na prenatal maternity mũtumia enanda kana mwana aciarwo follow up. Arigitani aya makĩria ya 2,000 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mamũkĩrĩte ndeto ĩno na gĩkeno makiuga rĩu nĩ mekũhota gũkinyĩra mũingĩ na njĩra njega wona mambĩrĩria kwamũkĩra mũcara. Nĩ gũtũteithia ũhoro wa gũkorwo nĩ gũkũra credit kana transport ya nĩ nderwo hena handũ hena mũndũ mũrwaru na no kinya hathiĩ na transport, koguo nĩ ĩgũtũteithia. Tumesikia tutapata kits, tutakuwa sasa tunaweza kuwasaidia, tunawapima na tukipata mtu ni mgonjwa tunamrifa hospitali. Njerũ Nthiga nĩwe ũrũgamĩrĩire itũra rĩa Kanjata wadi-inĩ ya Nyangati na augĩte o mũrigitani akoragwo akĩrora nyũmba 100 na amaceragĩra o mũthenya wa kerĩ na wa gatano, no hĩndĩ ĩrĩa ũndũ wa hi na hi weyumĩria akoragwo eharĩirie. No ndĩmũ nĩ ngavaga makĩria 100 tondũ ndĩtigagĩrĩra nyũmba ona ĩmwe itathiĩte kuo nĩgetha mone tũgũteithia na community itũ tondũ nĩ njũĩ community ĩngĩkorwo ĩna ũgima wa mwĩrĩ othe maikarĩte wega ona niĩ nĩ ndĩrona atĩ nĩ ndĩrateithĩka na thirikari nĩ ĩrateithĩka. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ George Karoki augĩte arigitani aya makoretwo makĩnyita itemi rĩnene harĩ kũmũrĩka ũgima wa mwĩrĩ wa arwaru a mũrimũ wa TB na mũkingo na gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa mahetwo nĩ ndagĩtarĩ. Mahinda maingĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ kuonekaga mũndũ ũmwe kana erĩ ũrĩa ũkũrĩra ndawa na akarega gũkorwo okĩte thibitarĩ kuoya ndawa ciake, na nĩ wĩra wa community health promoter agakorwo nĩ akinyĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩgetha acawishi na agerie kwarĩria mũndũ ũcio nĩgetha acoke kũmũcokia thĩinĩ wa facility. Mũbango nĩ ũkoretwo wĩvo wa kũmagũrĩra kiti, that is Mũbuko wa indo ciao cia kũthiaga makĩrutaga wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Rĩu mwĩroreri mwende ndĩrenda tũcenjie ngia tũkũingĩra iharo-inĩ no nĩ thutha wa ndagĩka nini. Niä sande ndonire ndandäkwo namba ya 07 igåka icio ingä ngä å ria ngai nä niä ngä rwo atä wä kå nä å thaga tatua ä nä å koretwo rä te ngä menya nä mä kora kwanyu nä kå ngä mera kä irathe to gå tirä må ndå no rä a ndaiguire nä ndoyona Kameme FM ngä ona namba ciakwa cia mbere ndeire ngai wembenesa no kå rä ra ndarä rire nä ingä ra må ndå ndakae gå kua ngoro å thanaga kå å thana kä baå å thana 50 na igana å rä tuä ka må cindi må thenya å. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga star 811 star 617 hash. Ni mapesa eh? Ni madona ni Safi, tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto Live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Hihi kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩ ũkinyire 200. Kwĩ kũndũ gũkũmomborirwo marendia cia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyaria na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma maĩcania nginya mũgono gũkũ Metumi. Kaunti ya Nakuru tuthio na mbere na kunyitanira haha Ndurumeni. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngugi. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩariĩ tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũraremwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo kũhana atĩa. Njorua ya maita merĩ ya ngerenwa ya Olympics mahenya-inĩ ma mita 1500 na ũrĩa ũnyitĩrĩire rekondi ya ihenya rĩrĩ thĩinĩ wa thĩ kwa ihinda rĩrĩ Faith Kipyegon nĩ arabunjire rekondi ya ihenya rĩa mita 5000 hwaĩ wa ira hĩndĩ ya mahenya ma mũthiũrũrũko wa Diamond League marĩa maraharĩrĩirio mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Kipyegon arabunjire rekondi igĩrĩ thĩinĩ wa kiumia kĩmwe ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Mwangi Ibrahim. Mũteng'eri Faith Kipyegon nĩ arandĩkithirie rekondi njerũ ya mahenya ma mita 5000 thutha wake kũiyũkia ũhotani akĩhũthĩra ndagĩka 14 sekondi 5.20 thĩinĩ wa mahenya ma Diamond League mwena wa Paris ũtukũ wa ira, wiki ĩmwe tu thutha wake gũbunja rekondi ya mahenya ma mita 1500 mwena wa Florence. Time, the crowd roar, everybody standing up around us. Kipyegon arabunjire rekondi ĩno na ĩrĩa yaigĩtwo nĩ mũteng'eri kuma bũrũri wa Ethiopia Letesenbet Gidey ya ndagĩka 14 sekondi 6.62 mwaka-inĩ wa 2020 mwena wa Valencia bũrũri-inĩ wa Spain. She's done it again! Unbelievable! Superhuman! Akĩaria thutha wa kũhotana mahenya maya, Kipyegon araugire atĩ we ndarerĩgagĩra kũbunja rekondi ya mita 5000 kuona atĩ ona ndareciragĩria ũhoro wĩgiĩ rekondi ĩno. I don't know what to say. This was amazing, running a world record again. It's just something special, and I really thank God. I thank God. I didn't have any plan in my mind. It was just coming here and just enjoying the race, enjoying the event after 8 years. And yeah, this was amazing running that fast. Rĩu Kipyegon arĩ na rekondi igĩrĩ thĩinĩ wa kabuti gake na kũrĩa aratanya kũingĩra mahenya-inĩ ma marathon ica ikuhĩ. Jacobs out really well. Blake got away quickly as well. Jacobs has Kũngĩ nakuo, Ferdinand Omanyala araumbũkire arĩ namba 2 thĩinĩ wa mahenya ma mita 100 thutha wake kũhotwo na sekondi 1 nĩ ngũthi ya mahenya ma mita 200 Noah Lyles. Omanyala aroire sekondi 9.97 kũrĩkia ihenya rĩrĩ. Lot of work to do for the Olympic champion, but it's Noah Lyles who takes the win. Ona thengia wake kũhotwo mahenya-inĩ maya, Omanyala no ũnyitĩrĩire namba 1 thĩinĩ wa mũrũgamo wa ũhanyũki wa ihenya rĩrĩ amu andĩkithirie sekondi 9.18 thĩinĩ wa mahenya ma Kipkeino Classic marĩa matabanĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Into a slight headwind. And what about Jacobs? Kũngĩ nakuo mũteng'eri ũrambatĩra ngathi na njĩra nene Emmanuel Wanyonyi arandĩkithirie ũhotani mahenya-inĩ ma mita 800 thutha wake kuoya ndagĩka 1 sekondi 43.27 na ũguo kũiyũkia namba 1 mũrũgamo-inĩ wa ũhonyũki ihenya-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha mwĩgarĩko iharo-inĩ, Geto Mwangi, Iburahĩmu. James Stuma nĩ ateteire gĩturwa gĩake ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrũmbũyagia maũndũ megemaine na athaki a mũbira wa magũrũ KEFWA hĩndĩ ya ithurano cia kĩama gĩkĩ ũmũthĩ iria ihanĩkĩire cukuru-inĩ wa Zetech. Ici ciuma ithurano cia kerĩ cia kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa mĩaka 13 na Stuma nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere kũrehe mogarũrũku kĩama-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ĩrĩa egũkorwo agĩtungata ta mũikarĩri gĩtĩ. Angĩ arĩa mathurirwo nĩ hamwe na Calvin Odongo wa kĩrabu kĩa Posta Rangers ũrĩa rĩu nĩwe ũrĩrũgamagĩrĩra maũndũ ma athaki arũme gũkũ, nake Catherine Nambiswa agĩthurwo kũrũgamĩrĩra airĩtu. The president of Kenya Footballers Welfare Association, it shows the trust from the players, of course, as a whole, and their presence, it tells a lot. So we tried. It has been a fair and transparent election. Me, I believe that there's power in the collective. Like, if players are the major stakeholders in football, then they need to be. There has to be solidarity. Like, we have to work as a collective in order to push some of these policies and to ensure that there's the environment in which they work in is conducive, because football is work. Football is not just a pastime activity. We're happy to see that the players are engaged. I think that's what matters the most for us, that the players take ownership of their union. It starts there, and obviously they were all very active. I had a lot of chats with them. They have their priorities right, in my opinion. And you could see that the turnover for the elections was really positive. So for us, like these general assemblies every year, they are key. They're like the expression of the democratic process from the players. Na mũthia, ngucanio ya faino ya kĩmera gĩkĩ hambatano-inĩ cia gĩkombe kĩa UEFA Champions League ĩratabanio ndagĩka nini ciũkĩte kĩharo-inĩ gĩa Ataturk Olympic Stadium mũciĩ-inĩ wa Istanbul bũrũri-inĩ wa Turkey. Manchester City megũkorwo makĩmatha ngoga ya gatatũ kĩmera gĩkĩ wona macemania na Inter Milan. Inter Milan mahotete ngoga ĩno mwaka wa 2010 rĩa mũthia na megũkorwo makĩmatha ngoga ĩno thutha wa gũkorwo mathiĩte mĩaka 12. Na ndĩramenyithio gũtirĩ maũndũ mambĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Ataturk, na koguo hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndagĩka cia gũtarĩrĩra tũkorwo tũgĩkĩmenya nũ njorua gatagatĩ ka Manchester City na Inter Milan. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Mũthoni. Ũgĩe na ũtukũ mwega na wikendi ĩkwagĩrĩre. Raria thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku raitwo nĩ mũmbi. Mũgithi wa Kameme TV. Mwarĩ wa maitũ, tiga gwĩtigĩra wamona ĩ. Haha nĩho twĩkĩraga twaraba twakũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndare. Bata naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo. Rwĩmbo tũgakũnengeria ũrĩa wetia, na oho tũgakũrehera aini ngũthi a nyĩmbo cia mũgithi. Wangeci mwana nĩ kũmoca. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũya. Mũgithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩyaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Wĩkũ wĩkũ. Ũgĩtirabwo nĩ Wanjirũ wa Waya Tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Karis na request yaku tũthaka ĩmwe kwa ĩmwe, harĩa tugaga lazima kashike. Macete okere tuonana no ngeganithia. O mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Tũigue mahĩndĩ, tũigue mahĩndĩ magamba ka. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mami nĩkandwariria ndĩkonaga mena mani ngaita maithori. Mwiroreri, nĩ mũthĩ wa Juma na ũrĩa tũkũrehagĩra tabarĩra ya tũrũmanĩre, harĩa tũkoragwo tũgĩthoma kũruga indo ngũrani. Na ũmũthĩ riko-inĩ ritũ mũkawa-inĩ wa Eagles mwena wa Ruiru tũgũkorwo tũkĩruga tumbukiza. Tumbukiza no tũruge na nyama ya mbũri na no tũhũthĩre ng'ombe, no ũmũthĩ ndĩrenda kũmuonia mbũri ũrĩa ĩrugagwo. Tũkũhũthĩra mbũri. Mbũri nĩwe ĩno, tũgwĩkĩra kabici, tũgwĩkĩra waru nĩguo ũyũ, tũgwĩkĩra ndania, tũgwĩkĩra marigũ, hena maĩ, maĩ plain matarĩ kĩndũ. Nyama itũ tũtigũtinda tũgĩtinangia, tũtinangagia yathi gwĩ customer hĩndĩ ĩrĩa yakinyĩra mũgeni. Tumbukiza nĩ ĩrekagwo yambe ĩrigarigĩke ũgĩũka gwĩkĩra indo ici ingĩ. Tũgwĩkĩra gacumbĩ kanini, ĩcamũke ĩna gacumbĩ. Ĩgũcamũka kĩndũ ndagĩka ta 45, tũtiĩkĩraga maguta. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, kĩndũ ta spice kana kĩ, tũmĩrugaga ĩhana o ũguo. No ũhũthĩre mboga ĩni, no ũmũthĩ tũkũruga na cabbage. No tũharĩrĩrie gĩtũngũrũ, tũgũtinangia nginya nyanya. Rĩu kanyama gaitũ ngwĩciria nĩ karigarigĩkĩte wega. Rĩu no gwĩkĩra tũgwĩkĩra nyanya citũ na gĩtũngũrũ, cicamũke ndagĩka cigana ũna. Ngona kaĩ ge sawa. Rĩu no gwĩkĩra tũgwĩkĩra waru, twĩkĩre marigũ na twĩkĩre cabbage nĩgetha ihĩanĩre. Kabici onayo ndĩkerangagwo, ti ya gũkaranga. Tũkũmĩhe ndagĩka ĩngĩ ta 20, marigũ maya mahĩa na waru. Kũruta marigũ maitũ nĩgetha matigakue. Mũndũ anyuaga akanyua nginya gathubu gaka gakoragwo ge kega mũno. Ĩbatiĩ kũniara maĩ. Nĩ kĩndũ natural, haha hatirĩ spice twahũthĩra, nĩ kĩndũ kĩega biũ. Tũkũmaiga kando, waru nayo nĩgetha ĩkorwo yahĩa. Waru citũ ciĩ sawa rĩu, nĩ njega, nĩ hĩu. Rĩu nyama itũ ĩ tayarĩ. Tũcavaga na gathubu kau, waru na cabbage. No rĩu waru na cabbage cithiaga ciĩ kando, nyama ĩ kando, ĩgekĩrwo chopping board-inĩ. Tũmĩrute, tũmĩigĩrĩre haha, nyama ĩhana ũguo. Coke rĩu tũrute tũrute indo ici ingĩ, tũrute waru. Na waru ĩyo nĩ hĩu na yauma ĩrĩ o ng'ima. Tũgũcoka rĩu tũrute cabbage. No gũcokia tũgũcokia marigũ mahiũhe hanini. Namo mekuma marĩ o magima. Na irio ici ingĩ ciĩ tayarĩ. Kanyama gaitũ nĩ kahĩu wega, marigũ nĩ mahĩu, tũwaru nĩ tũhĩu wega. Kanyama ta gaka ũngĩenda gũkarĩa no ũke ũtũcerere kũrĩa Ruiru, mũkawa wĩtagwo